Gũtindĩte nditimũrano taũni-inĩ ya Kitengela gatagatĩ ka maabitha a borithi na onjoria. Mabiacara maingĩ makĩhingwo, mĩhang'o ya ũkui ĩgĩtharara, naguo mũingĩ no kagũrũ ndeithia. Macũngĩrĩro nĩ andũ erĩ kũgĩa na nguraro iria aikari metĩkĩtie nĩ cia rithathi, ũndũ ũrĩa ũmararakĩte na njĩra nene. Risasi ndani ya duka. Mama akiwa ndani ya duka. Mwenye alikuwa na pistol, mtu wa pistol, ameshuti risasi na mkono hivi live. Na ameshoot live. Eh? Mwenye alikuwa na pistol kwa mkono na mwisho. Mwanaume anapita saa hii. Lakini wanakosea, sisi hatuko maandamano kitu. Tuko kazi na wanatupata mpaka kwa kazi. Na ameshuti mtu akiwa ndani ya duka. Huyu mama anafanya kazi pale. Amemshutia nini? Aikari aya magĩũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, nyingĩ makiuga maabitha aya mamakoretie nginya nduka-inĩ na cienderio-inĩ ciao. Na ameshoot risasi ndani. Amemshutia hapa. Watu ndani bwana. Hapa hakuna maandamano. Bwana hapa hakuna maandamano. Wanakuja kushutia watu nini? Onjoria makoretwo makĩregana na itua rĩa kũmarutũrũra mĩkĩra-inĩ kũrĩa marendagĩria na gũtwarwo thoko-inĩ kũrĩa maugĩte maya kwaga agũri. Arĩa magurarĩte marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Kitengela Level 4. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.